Muthiri. Wina mangi. O maito. Maga ndio metagwo window panes. Tebu. Ngatho cia mwanya ni gucoka, make sure ni ura watch nginya mwisho tondu ni njui ni gukorwo kiuma mbaru ni ngerekano cia Karagu na NYOKXX. Endo ni mucitwarithitie no ni tondu ndi muhonoku maundu ta mau ndingenda namo. Wathomeire ku? Ko niki? Na kona ni no thakare? Ni ukire mwega. How do I look? No ndekiraga ni mwago. Ndikwenda. Riu ni ukoro ugikinya miaka iria ndi nayo Karagu ri. Kete mekere ni tondu ni ukoro makwa ni tikwenda. It is old age. Hi bwana sifire sana. Ni twarogocwo. Yes. Yes, NYOKXX. Hi. Mwathani akumio. Amen. Uko aje? Good to see you again. Mimi niko poa kabisa. Asante. Na twi guku. No nginya na bedirikanio ati heka meme karathi ya kandu a maitho ati aronirwo optica. Ni uriku? Hadirikania hii. Kuratuikaga atia? Uyu aronirwo optica. Ate gotire mugwe ni arathoke. Ni arathirwo kiromo. Ni tratwonire tuothe. Ni thomaga ngauga tondu ndi mwendu mwega muthingu. Ni ndikunyitana na maundu ta macio. No ahonokire. Na ndeto cio wacikirite ki. Utire handu waciaragia. Ona ni andireraga andu Ngai ni aroka. Ngai ni arariukia ciiraniro. Ngona riu tumim ni tukire tuingi. But no reke ngwire ko gwikwega muno. No reke ngwire andu aya matiega. Niki kwaja ndoni aterere Ngai ati gutire mugwe wa bara ni aratho ati koja kiromo no na marekera muthura uraringitwo kiromo giki na uru ni nyina mura yake njuri atiriri sasa wa umefanya nini muri yako ndakiandikirwo atia gutire mugwe ati gutire mugwe ati ni aratho kiromo ni njuki no ni maratumire kwagire muno hindi asanteni sana. You people are just the other. You muri andu ange muri ange oh you are just the other. You look like animal of the Standard 5 book. You remember the goat? Acha ndu ucio ni mundu watuika personal. Ukora mundu uretha gukuruma uturite thete kanya. You akona hani we gutheremera. Twakumenya we, kana tu motive. Ona ni tuyo ni sudo. Ona tiaku. Na ni tuyo. Watukuyoka mukoretwo mwithayo. Yes. Ate mose NYOKXX ndacokagia message ngiendaga atia riu nikumwandikira mwandikagira onia riu ningi no menya he mathao nginyandikira thukie maundu mangi maingi arifu njari uge gitire thina ta ona mutumia muhiku ona ndunge mujaji thank you ndunge mujaji tondu ariri ta riu we ukirire kenda Sorry mami ukirire kenda niguo wokira kenda niwe ucio wathie kuria kwa inoro niwe ucio urio wika ndiana na mukurino nyadainya dauma kou mathainya ndetha mukurino ungi uria tugithie kuona haya by the way rucini urokeirwo ni mukurino tuma twendane na uri ni ma understandire mukurino uyu for the first thing timuthomu undu wa keri jasa na murutai muthomu ni roho juu tondu kuri kai gwe guthoma kungi gukira gwitwo wa githomo urenda thome kikingiri ndiri muthomu yes you are readed uthomu ri itari na muingi no wa mabuku no ona itari na guo ni hota guikarania na andu athomu naguo wa mabuku ni ari kundu utangiira wa mutumura yatonya na njire mude tonya andikira kata. Thank you very much. Karagwathe ate munisalimie sana. MC wa muti wakono wa mutingwe wereke ngeithie. Reke to procrastinate ngeithie ciaku. Procrastinate